Nĩ mathako ma mathukuru mana ma kĩbũrũri marĩa mambĩrĩirio nĩ mũthũngũ marĩa mareĩta na kĩhinyia arutwo aya makĩnyita itemi mathako-inĩ matiganĩte. Arutwo a mathukuru-inĩ maya makoretwo makĩnyita itemi mĩthako-inĩ ĩtiganĩte arĩ hamwe na volleyball, football, netball, chess na mũthako wa gũthambĩra. Kihinye nĩ mũngano wa cukuru inya iria ciambĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa mokĩte gũkũ metagwo white settlers. Cukuru ici nĩ Nairobi Primary, Kitale School, Hill School Eldoret na Nyĩrĩ. A cukuru ici tũthakaga mathako marĩa marathakwo tamu ĩyo. Gũka hamwe kwa arutwo mathukuru-inĩ maya gũkĩhe mweke mũnene wa arutwo kuonania iheo na taranda ciao. We bring them on board. A child that, a learner that is good in a given discipline can perform very well, and they cannot go to another field that they feel they cannot do well. So they are being nurtured in the area that they really know that they can do much better than another discipline. Mathukuru maya makoretwo magĩũka hamwe to gũthaka ĩndĩ nĩ nginyagia gũcindana mathomo-inĩ kũrĩa makoretwo magĩka igeranio imwe. Na no tũcokaga tũkanyitanĩra hamwe mwena-inĩ wa mathomo. Nĩ kũrĩ assessment twĩkaga hamwe ciĩkagwo nĩ kĩrathi kĩa grade 6 na grade 9. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya nũ ũgũcinda mwena-inĩ wa mathako na no tũgũcoka tũmenye nũ ũgũtongoria mwena wa gĩthomo. We'll be having only a common assessment for the two grades. And then another next year in the program, we'll now go to the other sister schools that we didn't go this year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.